na muthikire wina ro TV ore hothe uri tuna Bishop George Waruwe kana wa Muthukumi na ni wa kanitha wa Joy Celebration wa kule mwena wa Naivasha ngororagania maratuma ndumiriri ciuria kana mawoni hena Ruth Mambo ni wa kule kwa nyina Ikuru arauga nderetio ni njaga muno ni amukenia hari na mundu witagwo Gathungu wa mahwa kuma Kayore Naivasha arauga ni makenereire motaro maku muno maya maundu maturaria rucine rwa umuthi hari na mundu ngoretwo na Hashon ni guko kwa Facebook ajira ngoria kana ni wega inyumureta atungatiri gukamukira mbeca kuma kuri andu a siasa mwaka uyu ungi wa 2017 no nyende kuga na njugio uria wothe ura target 2017 ri ni corrupt tondu Biblia iwaga atiri Ngai atungatirwo hindi njagiriru ona ria tariki njagiriru kiuria giki ndikio ndenda kuria kwahoteka atia gutuike muthenya wa mwakora kwina uchaguzi niguo kwina maharambe maingi kanitha niguo kanitha irako irabatarania ndu kuona ona andu ni corrupt na Ngai ri heka muhari kandikitwo haha na ningwenda gugathoma na ngwenda gugathoma tondu tuikaga maundu mothe out of mandiko thini wa Jeremia 3 mweri wa 14 na 15 iroiga atiri inyui ciana ici hutatu Jehova hutatu Jehova ekuga atiri hundukai one riu hau ni honde ati hundukai ni undu ndarie ta ndi muthuri wanyu taberugamire hau ciana hutatu ni iriku ciana hutatu ri ni andu aria matetikagira gwika uria kwagirire ni aria uramwita no arorete na kuria Ngai ni atwitaga maita maingi tondu we mwene indo ciothe he muthuri umwe wathire kuhoya Ngai akimura Ngai ndahoya uhe mbia ngure mugunda akihoya ta mwaka umwe Ngai akimwariria hindi mwe mahoya-ini akimura tha mugunda nguhe mbia oguo Ngai ni etanaga kaingi no ithuĩ tukahutata tondu Biblia ni yugaga atiri ni ndetanire no gutire mundu wehugurire tucoke kuri ciana ici ciana ici hutatu ni ithuĩ na andu aria matanyitaga maundu Ngai no aretana ciana ici hutatu mandiko magwa Jehova ekuga atiriri hundukai inyui ni undu ndarie ta muthuri wanyu na ningamucokeria ndimutware Zayuni ndutite mundu umwe itura-ini riri na ungi thiini wa mbari iria ingi na ningamuhe ariithi aria matumiranitie ngoro nao ni mari murithagia na ugi na umenyi wa maundu Ngai ni ehariirie kweheria tungati aria marutaga wira giciasa aria mekaga maundu maria mamure matari mamure akamarehe hari maundu maria no tumete atungatiri ahutatu niguo one very good aria makometereire kugetha kuri ateti mandiko ni mararia wega muno makoiga Ngai ni etereire kumeheria na ni akuruta amwe murimo uria na rute renge murimo uria ungi tondu Biblia irauga wega muno thiini wa ibuku ria Roma 11 muhari wa 4 guikuruka ikoiga ona angikorwo thi ni ihitie ri ni gutigarite matigari Ngai ni araharia matigari acoke arehe athinjiri Ngai aria maumiranitie ngoro nake nigetha mahote kurutana maundu niki Kamau Malaki 2 mweri wa 7 iroiga atiriri na ici ni ciugo ciagirire ni kunyitwo muno ati Malaki 2 mweri wa 7 reke thome wega kauga atiriri tondu ni kaba kanua ka muthinjiri gatuike kigina kia umenyo tanyita hau wega ni kaba kanua ka muthinjiri Ngai gatuike kigina kia umenyo nigetha andu mahoyage utarani hariwe tondu niwe murekio wa Jehova munene wa ita Naga Bible ni njaga guthoma ni njaga muno ndegwe na gikuyu kiega muno ni githaka ati atungatirire ni kaba makoro mekigina giake kia umenyo meraga andu atia na mangionia andu na njira ihana atia tondu Biblia yugatirire Ngai aragia kumagerera riu angikorwo Ngai aragia kumagerera oneo kanua ka Ngai ri ta njira muthenya wa umuthi Ngai aiguaga atia agituma ithuĩ tukorwo tugikorokera maundu maria matarimo nikio aratwita atungatiri kana ciana hutatu akoiga ngoragwo hana thoguo na ni akweheria andu acio tareka njoke thoguo hinda wa mwitaga baba ona umuthi niguo mwitaga tondu na ndina baba witagwo Muthukumi ni ukunjirira kuria nguruta ritwa wa Muthukumi ndaumire baba etagwo Muthukumi nikio nditagwo wa Muthukumi baba witu no hinda ni ndari munini umuthi riu nini ndimuroraga hinda ndari munini niwe wandoraga rucini niwe wanjukagiria niwe wandehagira thukuru niwe wanjikagira maundu turia tuothe ndagirwo ni gwikirwo baba niwe baba o uria kuri hana baba niwe ki baba witu Ngai niwe baba na Biblia ndiugaga atiriri ndagetwo Ngai ni tondu wa gwika maundu
no etwo ngai to nĩ ngai niguo uguo nĩ kuga ciana ici huta tu ngai nĩ arameta tondu ona maga kuigua ri ngai nĩ eharĩrĩirie gwetha atungatĩri gwetha athĩnjĩri ngai arĩa maumiranĩtie ngoro acokanĩrĩrie ciana ciake ciothe iria endete amaige hamwe amanengere andũ arĩa mangiumanĩria thengio hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri na nderogũithie mũno nĩ mũndũ ũtagwo John Kĩhĩko wa kũrĩa Maĩ Mahiũ nĩ ndona ndũmĩrĩri yake haha nĩ wega atungatĩri gũtiga ũtungatĩri mathi kũrũgama ũteti mau nĩ maũndũ kana mũndũ akorwo nĩ mũtungatĩri na no mũteti haya ndĩna waingĩ kiu kĩũria nĩ very crucial ndĩna waingĩ nginya arata akwa amwe nĩ mekĩte no ngwenda kuga atĩrĩ calling rĩ nĩ cia mĩhĩrĩga mĩingĩ nĩ ngũkwĩrĩte kwĩna mũtungatĩri calling nĩ rĩtana rĩrĩ rĩ kwĩ marĩtana maingĩ nĩ kwĩ mũndũ ũngĩtwo atungatĩre andũ na kũrĩ mũndũ ũngĩtwo atungatĩre Ngai no ũtungati ũkorwo ndũiganaine tondũ ta rĩu reke ngũrie mũndũ ũyũ wetwo athiĩ mbunge rĩ na mbunge nĩ njũĩ ĩkoragwo na thikũ icio rĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wakua na nĩekũbatarĩte gũthikwo kana gwĩka atĩa ekwamba gũtiga mbunge agathikane ekwamba gũtiga mbunge athiĩ akaheane gĩathĩ ekwamba gũtiga ũguo kwĩ marĩtana tofauti mũndũ no akorwo nĩ mũhunjia evangelist rĩ no ahunjie hwaĩ-inĩ no ahunjie ũtukũ na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ no atungatĩri ametagwo nĩ tondũ wa mawĩra ma kĩgongona kĩa Ngai tondũ kwĩ magongona maamũre na ti andũ othe marutaga wĩra magongona maamũre mũndũ etagwo bishop nĩkĩ ta rĩu niĩ ndĩraturwo bishop tene rĩ no ndĩratungataga Ngai with the capacity that I was kuma tene tondũ akĩambĩrĩrie tene no ndĩraturwo tondũ nĩ ndĩrendwo rĩrĩ thiĩ nginya Naroko kũrĩa hetwo ũtungata thiĩ nginya Kajiado thiĩ nginya kũu kũngĩ motungata marĩa mekwenda mekwo nĩ kũiyũkia ciana kũnyitithania mohiki gwĩka atĩa mũmbunge no ahote kũnyitithania ũhiki ũmũkore akiuga bwana asifiwe ndĩrenda kũnyitithania ũhiki ũmũthĩ wang'ania na ng'ania ũguo motungata nĩ tofauti ngwenda kuga atĩrĩrĩ marĩtana nĩ tofauti ũcio wĩtĩtwo na akona nĩ mũtungatĩri na no eke ũguo rĩ reke eke no ngwenda kuga rĩtana rĩa Ngai rĩo rĩene rĩrĩa rĩa biũ rĩ rĩtirĩ maũndũ ta macio mũno haya Kamau KJ Kamau, sometimes ukienda harambee kanisa unarudi nyumbani bila kubarikiwa juu ya maneno ya wanasiasa nĩguo aroiga ati andũ nĩtũkaga kanitha no tondũ inyuĩ atungatĩri nĩ mwĩtĩkĩria andũ a ciaca moke maria ciugo matũma tuinũke tũrĩ arakaru tondũ nĩ marumanire kanitha-inĩ nĩ macambanirie kũu nĩ meranire ciugo itarĩ njega na hĩndĩ ĩyo nĩ inyuĩ atungatĩri mũmetire he kanitha ũmwe ndĩgũtirĩ angĩũgweta ũraugire kwao utirĩ mũteti ũrĩa aragia niĩ rĩ kuna mwanasiasa ataongea kwa kanisa ngwenda kuga atĩrĩrĩ wanasiasa na ithuĩ rĩ tofauti no ũrĩa tugaga tofauti nĩ ũrĩa tugaga tarĩu kama gĩtũmi gĩaku we wĩtwo mũũgĩ rĩ nĩ kĩrĩa ũkiumaga thĩinĩ waku ndagĩtarĩ amenyekaga nĩ ndagĩtarĩ nĩ ciugo cia ndagĩtarĩ niĩ ũngĩnjĩra nyambĩrĩrie kũgweta marĩtwa magwetagwo haha nĩ mandagĩtarĩ anga ndũrĩ ndingĩhota kũmagweta na nĩkĩo gĩtũmaga tũmenye ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mũteti ũyũ nĩ kĩ mũteti angĩtĩkĩrio ageithia andũ mũrĩega ta ũrĩa tũgeithanagia kanitha-inĩ rĩ na tuge Jesũ nĩ mwathani rĩ ndangĩrĩ na thĩna ona hanini tondũ wĩrana wake no wĩra na kĩgongona-inĩ no gĩtonye andũ oru na no gĩtonye andũ ega no kĩrĩa kĩho nĩ atĩ gũtingĩhoteka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrutĩrwo mawĩra marĩa matarĩ ma Ngai. Eunice Wadu ajira ngũgeithie arĩ kũrĩa Naivasha ũmũthĩ nĩ wari ũhoro mwega mũno wa gwĩthema njũĩ ici na wabundithia kiugo itaroĩ njũĩ ũrerwo wĩre ona ashirika makĩe na mĩtugo ashirika kanitha andini tutigo akue ashirika othe akristiano na Kenya akristiano anga nĩ waingĩ magĩe na mũtugo ti gũtahagwo na tũbeca tũnini nĩ njũĩ hau ndĩ nama noguo nĩguo kũrĩ Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso chapter 3 ĩroiga atĩrĩrĩ na tũgĩe na mĩri thĩinĩ witũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga na tũgĩe na mĩri thĩinĩ witũ nĩgetha tũtige gũtũcwo kuma mwena nginya ũrĩa ũngĩ tiga acirika ahunjia niĩ ndĩ na ahunjia njũĩ magũaga o 2017 2012 2007 2002 nĩ thuranĩte maita o hakuhĩ manana no niĩ nĩ njũĩ ahunjia magũaga makinya hau tondũ nĩo makoragwo me chief campaigners ateti na nĩo maragia nginya Sunday ndangĩoneka kĩgongona-inĩ akagethera andũ wona kwahĩtũkwo kana kwagwo nĩ rĩa gũcoka kanitha-inĩ agoka akauga nĩ arenda kũhoerwo nĩ araigua nĩ arahĩtirie nĩ arekire atĩa tondũ andũ nĩ magũaga reke ngwĩre na to acio aiki
hindi ria kwakorwo kwina kuri andu makoragwo metikitie muno horo wa irua na guku miena eno ingi ya western andu aya ni he ahunjia moimaga kigongona-ini magathie tondu wari wa roho ucio wa kugimarania ri agathie akaina nyimbo iria mainaga eka maundu maria mekaga ni mutahe kiugo kia Ngai kirauga atiri thiini wa ibuku ria Isaia 52 muhari wa 11 irauga atiriri na giki ni ngiendire muno guthoma okondetikirio kirauga eherai umai thiini wao inyuĩ mukuite indo cia Ngai cia bara. Ni kuri andu makorwo makuite indo cia Ngai cia bara. Maandiko ni mararĩrĩria andu acio na ndiĩ kana wega ngĩthome kana tuthomere reke thome tondu nikio gitumire njuke na Biblia thioho tondu ni mugutambũrĩte mathagathĩti rĩ reke ithome gĩkĩ nakĩo thoma kiraiga atirĩrĩ eherai mume kũu menyai mũhutie kĩndũ gĩthahu umai thĩinĩ mwĩtherie inyuĩ mũkuaga indo cia Jehova. Ni kũrĩ andũ makuaga indo cia Ngai aria makuaga ũthingu aria makuaga ũhoro wa ma aria makuaga the joy of the Lord aria makuaga kĩrĩkanĩro aria Biblia auga meherie eherai mume thĩinĩ wao. Ũguo nĩ kũrĩ andũ tũrendwo tweherere andũ aya arĩ tũrendwo tweherere ti kuga tũtigathurana ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũthurana mũno nĩkĩ kamũhari kandĩkĩtwo Proverbs 18 mweri 18 kauga atĩrĩrĩ na nĩ wega kũigua atĩ kura rĩ kana gũikia mũtĩ kana gũcuka mũtĩ rĩ gũteithũranaga andu mararwa na Biblia kauga thiini wa ibuku ria Mathayo 5 ati gukena ni aria ateithurani. Uguo aria agukena ri ni aria mathiaga guteithurana guthurana ni twetikirio tugathurane no ni kuri maundu tutagirwo ni kuingira thiini wamo kwina issues tutagirwo ni gutonya kwi maundu tutagirwo ni gutonya tareke ngurie ni ri ndikwenda kwira propaganda no ni ngwenda kuga ni turaiguire na wewe muira uhoro cio ari social media ciothe ati kuri andu mathararaga tuburi-ini niguo makahota na uchaguzi muratara mundu umeka buri cokio keke gongona-ini kia Ngai au makuhoya ki Saũlũ ri niwe athire agitia roho wa Samueli hindi imwe kwi murogi niwe Samueli aumira aria nake Saũlũ ndararire muthenya ucio no gukua kuire ndararire tondu bara ni anenehire muno na riu tondu we Ngai yake yari Samueli niwe wamuteithagia ri na Samueli ni akuire ri agithie kwi mundu akimwira ndirenda roho wa Samueli akirwo ni mutumia ucio ni reke ngwire ndukae kundeherera bara akiuga aca bara iyo ngiumira ri ironjokerera arikia kuga uguo agithie akiureherwo roho wa Samueli akiuria Samueli ni kibara nene hirio Samueli akimuruma akimwira thamaki ni weherire thiini ki waku utuku ucio Saũlũ ndarani aigire ndohi yothi agitheceria akigwira ukimutheca muda wa mukuagira bara muto wa bara agikara rwake agikua David mundu ura wanyukire kwi David akimwira munene ni akua amuririe weri niki giatuma udera riboti itari njega ona akimuraga niki giatuma tondu kwi maundu matagirwo ni gwikirwo kigongona-ini kia Ngai na andu matari ega reke matiga gukorwo me hamwe na igiro hena mundu etagwo Mwai kuma kuria Gatong'ora arauga ni akenio ni ndereti ino mundu nake uretwo Daisy guku kwa Facebook arauga ni wari uhoro wa ma uhoro wigi ungumania uri na meri ni thiu muno kuraihu muno kuraihu itangimunyo ni mundu umwe tu itangimunyeka tondu tariu reke ngurie ona magiko maria aungumania tondu riri tungithie kwaria na baba na mami twita ciana citu ri tukwaria na tucoka tumanengere kiria kiothe tugukumanengera no mukuru acoka akaumagaria mundu na ndirauga ni mami witu no ndauga mami tondu naye ni njui ni uri nake na atakwira akija hu akwira ndanengera kanyamu tondu wanengera muthe ndikuenda kindu ucio ni ungumania akehithira ucio ni ki ni ungumania urutitie nyumba ate nengera ciako wane ucio ri ndiona na wana munengera ri ni ta mukurikanira kumune cigana agatara maundu macio ri no ungumania riu twagirwo ni gwika atiriri ndanengerwo kira ndanengerwo okorwo ni kurihwo ngurihagwo ri reke ndare nokorwo ni kuheo ri reke ndiga gutara kiuria kia mucio nigetha nguohore ugagithukume kanitha-ini ni kuri ungumania muingi kanitha ona nikuo twina thina uria munene na nikio gatuma njuge atiri ungumania umite konene ndakwa ngoretwo ndungatite miaka 20 na kindu na miaka iyo 20 na kindu ni thiite makanitha maingi ni ngoretwo ndina tungatiria ingi amwe makindungatira na angi arata akwa na angi ni njeraga kwao na reke ngwire thiini wa maundu maria mothe ngorete ni atiriri kanitha onaguo ni uri party nene muno ya ungumania thina uria twinaguo no umwe Kamau na niguo ngwenda kuga maundu maria twikaga ma Ngai ri maundu maria tuhingagia ma Ngai ri tungitua kurorwo wega na twikirwo kabiro ri ni kwina thina nikio muini wa rwimbo ni akiuga atiri cuthiriria kabiro karathimo rungaro wa ngoro cia andu aria atheru tondu roho akirie gwika atia kwambata kanitha thikiriria indi mwire roho ni aratetana ni ararakario ni maundu maria tureka
tondu maundu maria twikaga ithui to replicate maundu macio kuri muingi na reke ithe mwire uria tungatiri mekaga niguo aria angi mekaga thikiriria mugikougire atiriri iguthu wa ndongoria tikinyira nyeki. If you have a pastor who is corrupt, you must be corrupt. Tondu ni kiria uwi na reke ngwire ona angiaga gukuruta kwire tuika corrupt kwina roho twitaga the spirit of impartation ni kunyitithania ingikuhoera kama udina roho wa oratharia no uri tharagia ingikuhoera ndina roho wa oguruki no ukuguruka ingikuhoera ndina roho wa thinteni no ukugia ya ndirenda kugatirira karora no uyu uramuhoera very good na no ucio uragutongoria na niho njugire atiriri atongoria ri mundu ageirwo ni kumenya no ni kigitumaga wiigua atungatiri magitwo baba ni uria mundu amutongoretie wega tondu onetha uri ithe amwirire ri akarigo ageta mutungatiri baba andu ni maratata muno makiuga ya atungatiri maretwo baba magitagwo ki no ni kuringana na riri no reri uria mundu ucio arerete mundu uyu uguo ruwe haro akona atiriri haha no ngie na ki na kindu Bishop George Waruwe kana wa Muthukumi ngwenda gikemwe hinga kirikaniro waririe mundu uria watwirorera ihinda riu atwirorera na mukenya uria ni hindi ahingurira Inoro TV kwenda gikemwe tu mwekiugo na ndimurikanie ati tukwaragiriria uhoro wa kanitha na uteti gwenda kurikia na ciugo ici na nikubatara kunyitwo muno Isaia 60 muhari wa kiambiriria 66 muhari wa kiambiriria ukauga Jehova ekuga atiriri iguru ni ryo giti giakwa kia unene na yothi ni gaturwa ka maguru giturwa kia maguru hihi mungikinjakira nyumba itarie atia kana hihi ri ni hahange twika hakwa hakuhuruka mau ni mandiko na Ngai ni kumaka amakire hindi iria akorire andu ni marenda gwakira Ngai nyumba kana maramwakira nyumba makigwetaga ni yake tondu ciugo ni iraria wega muno thiini wa ibuku ria Chronicles First Chronicles iro igatiriri rorai kigongona kia Ngai rorai kigongona kia Ngai na nima ni kigongona kia Ngai no aroria atiri mungikinjakira nyumba ihana atia tondu iguru ri ni kugitigio thamaki na guothe ri ni gaturwo ka maguru make nyumba icio twitanagia nake ri tungimwakira ihana atia na ni hahange twika hake hagwika atia hakuhuruka kenya ngikorwo ndoi hari angihuruka na niwe Ngai ri angikorwo ni ararigwo ni hangihuruka ri andu nio makumenya uguo ni kuga ndenda kuga atiriri rekei twake kindu ona korwo tutire nama niki tureka no tukorwo twinama ati Ngai no akorwo rimwe na ithui na Ngai ni aragia na Ngai ni onanagia na Ngai ungigathie ukora handu nyumba tari uhonanio nyumba tari hihi wa Ngai nyumba tahonokagwo Ngai ndariho thengio muno wa Muthukumi wathi na Naivasha ngeithaniria ni kugeithania ndage coka ndakena muno ndageithia andu aria mandora mutumia wakwa ni ndona message Mwangi wa Muraya Laro wa Kimani ni ndona message cia shirika na ndona andu a Naivasha ndamugeithia muno na thengio muno ndinjira ngiuka otiga ni ngugera Kenyatta my brother ni ku arauma muthenya wa umuthi ni ngucoka njikuruke Naivasha na ni ndacokia ngatho na ni ndakena cokai tucemanie kanitha-ini wa Joy Celebration Church Naivasha haria rugongo hakuhi na Light Hospital hau noho tukoragwo na ho tuhunjagiria kiugo kia Ngai Ngai amurathime na mwike wega. Thank you muno wa Muthukumi Diana mahinda mega ndakara muno ucio atagwo Bishop George Waruwe kana wa Muthukumi wa Joy Celebration Church kuma kura mwana wa Naivasha tukwaragiriria uhoro wa kanitha na uteti na ndikigo ndaigua ki Bible-ini ibuku ria Ezekieli joy iratambura aria angi Jorogwa githiji ni aroka neguka na ndereti igi uhoro wa urimi wa indo nyingi no mbere yo Timo Esther neguturigithiria cigana ona na tukimumenya makiria ndithiete ndioguko twaya gucokera tabarire no tha 8 nginya tha 10 cia hwaini njitagwo Kamau